korwo tukigeria guthathaura maya mathiete na mbere na gwikirirwo uritu ona maria mathiete na mbere na gukegariura bururi-ini. Undu wa mbere ndaigua development gutiari counties riu ndeto ikoretwo iri o kuriha mishara no horo wigi njoherera ni ndeto imwe ya iria koguo ona tugikiaria horo wigi atia niyo twihokete maundu mangiha ni kuga twihenetie muno no ni atiriri twina muthuriti Alex Mwathi thiini wa studio rucine rwa umothe. Twina Professor Peter Kagwanja tukinyitanira na nigetha tukorwo tugigicira na tukorwo tukiurania rucio rwito ruinako maundu mahana atia. Ndiraigua no magoti kuria gwa kiyeri marehandiririo andu no marainukio riu koguo atia anga mundu anyitira mara na ngudi ara kana koria ka kwina kamemo kana ni akingatirwo akora email wone kwa maundu maikarite karibuni sana. Tukoria na muthuriti Alex Mwathi Wajiarure na kiria na hahu nyingi muno we kai ndagi katia ndimeraga nduga ni no rudina uge we amani zazi thinke muri wa kimeme ndakuithia muno rucini ruru ni muthenya mwega tuokira wai kuria ndaire nie ni kurata atire hanini hanini tu nayo ni indication ya maundu mega na ngai amurathime muthenya o muthi na njoki ngatho kama kawaida ni undu wa media kiria ni sorry media matini gukorwo makijito muthenya ni getha njoki tukiarie na ruriri rwitu na ngwihoka meri-ini yakwa he mundu githikagiria kaiguo kaundu karamuteithia uria mwagwetana no sisi kwi maundu maingi mathiite na mbere no kaundu kamwe ndaiguire very interesting igoti nene nirahitukirie ati NGO ya andu acio no iregister tondu maraiga maundu maingi mahituki NGO no iki atia no iregister rejection to mwaregari ni kuonania ni murathi against katiba human rights to gutiri mundu katiba ni yugite gutiri mundu ugiritio ku join any organization no riu haria he horori mathi ku apply ri ku register ri ni makaheana gitumi gia gukorwo maki exist aikorwo he ukona kindu kia against the constitution matika register easy very simple na tikiundu kiega tavu kwi bururi for me open the street na gwiciria na kirikaniro kiragiria maundu macio na ongirikana Sodom and Gomorrah yani no ni andu gwika atia gwika mitugo yo marenda gwika no njoke ndirikanie kanitha na ithu tukianagirira turirikane ati maundu mamwe ri ti maitu kirikaniro ni kirutite itawatera ku prophecy itawatera ku urathi ati thiku cia mwisho arume ni mekaenda arume na atumia mende atumia koguo hihi ri ciahota gukorwo ni thiku cia mwisho na ithuĩ handu ha concentrate kugucia andu macokere gwi Kristo nigetha marugame ona nigetha ona Sodom na Gomorrah yatuika ni gucinwo tuhote gwika atiri kwiyeheria ri tota gukorwo hitwi kanitha-ini na turoreire Sodom na Gomorrah tutuike cumbi muno makiria no ni ndeto guthie na mbere na kwario muno ni tondu ni ndeto andu matara expect. Professor weekend yaku irakihanaga atia ndamba guthikiriria Mwathi akihunjie ni ndona uria wathikiriria ndeto icio ri ndaigua atiri Mwathi guku gwa Kristo gwitheramu Gikuyu tamuhare muthuri gwitwo haria Maluki ugo mwita Kamadi tondu kari ka Muhammad kanini kuria gwitu tugikora haria marago muno muthuri wa kiama no ni muitheramu no rocio riu Sodom na Gomorrah ni kumugurira kirikanio ni ngumutwarira na akiathome tutikigura Quran thank you muno ni kunjita studio to nyitane nayo muthi kiroko makiria muno nyiti ugeni eroreria ku na ndimere tugithii hamwe thabari ino na tukiuge weekend yakwa ndirari njuru tondu ndietitwo ni athuri handu kamiti irathurirwo ya gutongoria athuri a Murang'a na ngitire kuria kanyama handu nigetha tu mahunge mahuri
uria maguthie tondu matindihaga muthuri gwitwo wa Ngirithi muthuri gwitwo wa Kahiga athuri me hau kuri mundu uretwanga wa ari mwaki wi hau wetagwo waruga giki ni ndi ndamenya nduthika muno waruga giki ndikani kimugogo kana ni atia hari kiundu hau turakiri hau nao na kiuge fata muno uria ndoniro woka mwena ucio ni undu wa andu kurora uhoro wa kuhoera mbura ukona andu akristo marahoera mbura amu ni marahoera mbura thuri ni marahoera mbura aria angi othe ni marahoera mbura na ngucia ni guka tondu ndokira kiroko mwe ndinona kuhana ukora kuhana no muthi kwina matu no akigua komwe ni gutatite kwa mwathi gucia ni kwa mwathinja ngo keja ngo ro tumio aitire mai na kara ni mbura aitire to mai hau jara ko mwathi we akurire gwiciria weekend yakora ri njega na tukikoretwo na maundu maingi muno hari mundu waikia kamutandao haha media ni cia mithemba maingi muno riu ona kwari cietagwo ngata tene no hari ingi iroka riu ciretwo online news hunt na maundu ta macio hata gwikira kiundu urigwo hi no nie kuri Yesu agicoka umutherwo ni amwe ni wa Kristo no nauge hi aya ni arumiriri yakwa ati yakwa tondu thire extreme kuri mukugite anga ndoigire Uhuru ni arenda kugarura thirikari ya Ruto atira ugire umwe mutandao-ini ndonona no tukoiga atiri tondu chairman wa Azimio ri there is no doubt about that and no chairman wa Jubilee na Jubilee ni ina kionire hatire na jamwira etagwo palpable deniability ati tiwe tondu connection ni direct kioni Uhuru Raila Uhuru message Ruto ni aguthie na thiku 10 what message do you have etwaria uma turi andu agima atugathiete cukuru wetire we na university nyingi ukira uyu relative in Africa to our population ugo andu ni ogi ugo koni ukuhota kuoya direct connection kuma Odinga to Uhuru chairman wake niwe Uhuru Kioni secretary general leader wake ni ucio message agenda ya mena in the next 10 days ni ku match to style kuheria Ruto kireto thirikiri newspapers umuthi ucio tukiria na njira ndikiru maundu macio tondu tumete handu horu muno na tutigira gucoka hau tumete ni ndehurukiire South Africa wega muno kundu gwitwo Waterproof kuria Pretoria very comfortable no tugicoka guku ya tucokie bũrũri harĩa ki uri ni tugucimora tugucirora wega tugucirora na njira ndikandikero na rimwe na ruo ni runagira haria ruhuthiire riu tatambo twire atiriri mutugo wa Mugikuyu mutugo wa Muithiramu mutugo wa Mukristiano ni tukihera ndeto cia mwathi to ici tukwaragia ti cia mwathi ni cio kangariti na ndaigua muthuri wauga ekuria Murang'a na oiga murakiri mahoya ndeto ici ta Mugikuyu ciagirwo kurwo kiyuku na njire hana atia ndeto ici roka orire America mahituke maruta macio riri first lady wa America oka guku bururi-ini riri Ngeretha yaki kanitha wi hau uguo wa Ngeretha wauga ni tumohithanie riu twagirwo ku expect kita muthomi tondu muthomi mugikagia ritho kabere oro ni ukorwo wiho for a long time tondu andu ametagwo Democrats maingira thirikari US matikoragwo na agenda ingi ona kuria kwao twambe tuge tondu mundu hata gwiciria ni America iyo ti America acio ni Democrats metagwo liberal no maundu maria mothe maragia ni uhoro wa freedom na freedom ni mamipushaga to the extreme tondu ndigwiciria hari handu mathomo na ndanathoma nithomete kiria scriptures cia Judaism ngathoma scriptures cia Christians ngathoma scriptures cia Hindu na Buddhism no gathoma scriptures cia Confucianism ino ya China
na nocio na gwetwo Taoism ugacoka ugathie kura Japan ugathomanya mucira mandu metagwo Shinto ijegu cio ciothe gutire handu cikorwo ikihutania na horo cio na nginya Mugikuyu we mwene maundu-ini make andari handu ahutanitie na horo tondu the core ya mundu na mutumia ni guciara na Ngai warora thefina ya Nuhu nyamu igitonya cia tonyaga igere ya jamba na yake hatiri handu weriru ati hari jamba igiri gatonya na cio imana igathi na mbere gutherema uguo kire turorota haha ri ni family wabiririe tukige horo wa family planning uracoka urona kuri andu maroiga ati dawa ciothe turanywa citagetetwo ku reduce human population by 30%. Umuthi twe 8 billion marenda ku reduce, and they mention names, Bill Gates na acio angi ni agenda iho ya extremist kuri US. Uguo njira ria ya nahenya ya kunina family ni kuoya muthuri na muthuri tondu matigaciara ndegwo no ngiuria gicegwo amene kiugu kana ndurume uyurie kiugu gutiri maciaro kona. Let's be clear about that. Uguo meciria macio ni ndiramarora na kana ni from a moral perspective, ndiramorora from the way marathukia family bururi witu tondu foundation ya bururi toyo wa Kenya ni family, na family yambagiriria na mutumia na muthuri wake kana muthuri na mutumia wake hau no yambagiriria no ndio riuga muthuri na muthuri wake riu hau na hatire family itwambiria hau uria megwika riri you don't care, that's not your business. The business dia ti Ngai agitumba atumbite nigetha every species ihota guthie na mbere na iria itahetwo maguru ma guthie guceranira cigwithanie ta miti na kira Ngai akiumba njuki nigetha igakiragia ki indo icio kuma male to female agicoka akirehe ruhuho nacio mbegu ciacio igikagia mathagu ati ni igota kumbuka nginya haria githwika atia kumera. So the essence of life kana basis yo turo ni gutherema, na gutherema ni kuga ati mundurume na mundurume matingitheremia jamba ndegwa na ndegwa itingitheremia no inyuirwo thubu ndurume na ndurume tunyue thubu no itingitherema tutigire hau riu uhoro wa family gwiciria andu aria turi guku Africa na aria turi Kenya ni tuku protect family na tutigwika tikurio tondu ndiria murugu agoka akwire baba simai kiria no amenya iyo ni genetic genocide ni tondu ndugatuo na ndagatua thu genetic genocide tondu yakunina hindi ya mwarigu agoka kwire nie baba ndirona kiria to karuracio gakiega tondu ikekane mari na maundu tou twagukiracaniria kai toruracio rukaga no wamenya ndugetwo guka from the other side. So I would want to see it from a family perspective. They want na mwana wa family tondu niyo threatened. This is not the first time. Family has been threatened from a long time. Turero at the family planning ni ndiruga tutika forani family through family planning. No family planning ye nori we kari andu gocoko kaigwa dawa iria ciothe iranyu cia family planning irarehe cancer. Wanyita tondu they are tampering with the physical. Riu dikirudo gikiuga tiga njuge ati to protect the family with all our might and all our power iria twinayo to protect the family. Thank you. No muno makiria. Family niyo under threat. Yes. Togo twakiuga. Koguo mundu anyitire hari hakiri hake. Ndira tugire thiini wa maundu ma motongoria riu na uteti na nigetha tuigire riu haria tukumite. Ni ndirikanaga muno. Na koguo ndikuriganirirwo. Na ndira tukuru tukimureka uhoro igiru uteti uthiite na mbere. Uyu wa thiku 10 nicio ciatigara. Uyu wa ati tutiko ithu tutire bata uthi America turenda guikara guku nage magakiuga ni magirio tari twambe tuigue miario haha ya muru wa Odinga na nigetha tuigue nake uria arakiuga. Hatutaki nchi nyingine ingilie mambo yetu ya kindani ya Kenya. Wachie sisi wa Kenya tutengeneze mambo yetu. Kama kuna uchafu ya hapa Kenya, ni kazi yetu sisi kusafisha.
Kama kuna wizi ya kura, ni kazi yetu sisi kusafisha, na tutatumia katiba yetu, katiba ya Kenya fungu la 37. Nataka waende wasome hiyo. Imepatia wananchi uhuru ya kufanya ya vile wanavyotaka. Ukitaka kugoma, unaweza kugoma. Ukitaka tu kwenda kusimama pale unakaa. Na kufanya maandamano, unafanya maandamano. Haya yote imekubaliwa na katiba yetu. Hakuna kitu tutafanya chini ya kinyume ya katiba yetu. Kila kitu tutafanya kulingana na katiba yetu ya Kenya. Kwa nchi ya kigeni mpaka waheshimu wa Kenya. Let them respect the right of the people of Kenya. We don't want anybody to interfere with our internal affairs. Tunatengeneza mambo haya kama wa Kenya. Kwa hivyo kusema Raila sikuje, Raila hana haja ya kuja. Kaeni hiyo kae. Tutatengeneza mambo yetu ya Kenya. Kwa hivyo mimi nataka kuambia hawa watu hawa waoga, mtu asaidiwe ni mtu yote. Raila hataki kuja. Meri ya Raila Odinga. Ni mĩario irarehe ciũria nyingĩ mũno meciria-inĩ, na mũno mũndũ gwĩciria ũrĩa athiaga mũciĩ agakoma. Tondũ nĩwamenya mũndũ na ũtongoria nĩendaga gũkorwo akĩaria maũndũ marĩa etĩkĩtie. No ngĩkorwo hĩndĩ ciothe ũraria maũndũ ma maheni-rĩ na kũgarũra ũhoro-rĩ, ũkarigwo mũndũ ũcio athiaga kũhorera atĩa. Nĩ ũndũ mũritũ mũno. Tondũ Raila Odinga wiki 3 irathirire araheanire thikũ 14. Gũcia nĩ mweri mũgima mũthiru rĩu. Aheanire thikũ 14 kana mathiĩ State House. Ile iratigarĩte 10. Ticio iria cia kabere cia kamũkũnji ciainwo thikũ 14. Ruto oime obici amutigire na makĩrũgama kĩng'ang'a-inĩ na akiuga ũguo mbere ya andũ. Koguo akĩaria nĩ kũmahenia mahenagia tondũ thikũ 14 ciathire na ndekire ũndũ. No he ũndũ oigire hĩndĩ ĩyo. Oigire nĩ ararĩria andũ a Commonwealth na nĩ ararĩria andũ a America moke mathuthurie gĩthurano. Moke meke atĩa? Mathuthurie gĩthurano. Moke mathuthurie maũndũ marĩa mekirwo gĩthurano. Tondũ ndetĩkirie IBC roigire, ndetĩkirie report cia UN iria cioimerire, iria cia Commonwealth, African Union, tondũ cia gĩthurano kĩu gũtirĩ rũhonge thĩinĩ wa thĩ rũtarutire report na othe moigire gĩthurano kĩrĩ gĩekwo kĩ open ũguo. Akiuga nĩ arenda andũ arĩa moke. Rĩu ira arũgame kĩng'ang'a-inĩ oige matigoke kũinavia na kĩ? Matigoke bũrũri-inĩ maũndũ macio nĩ maitũ. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, nĩ ĩrĩkũ yama? Nĩ ĩrĩa ya kũmeta moke mateithie kana ĩno ya kũmera maikare na matigoke? Nĩho ndakwĩra nĩ ndĩra struggle mũno athiaga gũkoma atĩ ũtukũ. Ĩyo gĩtuĩka ũndũ ũrĩa ũramera maũndũ ũtotara. I need to be careful. No really, no ndũrekĩra kiuga na gĩthũngũri, you're not putting your mind to what you are saying. Rĩmwe ũkona ta he kabica karonanagio gatombwanga nĩ ũnyitithanagio na kanua atĩ plug nĩ ndutanie. Ndikari wakonete ũkanjia gwĩciria rĩmwe ũguo. Tondũ 3 weeks ago ndũngiuga atĩ ũkainyuothe mũke mũtũteithie. No mũthĩ ningĩ wanjie kuga atĩ kĩ ikarai na kuu. Ndeto cia gwĩkaga gũtwarana. Ikaga gũtwarana. Number 2, ũrikane whistleblower ũrĩa warĩ kuo nĩ Allen Smith nĩ Mũamerica. Nĩ mũndũ wako wa America, arutagĩra wĩra America. Nĩ wokire ũthuthuria sava gũkũ akĩmenya nĩ arĩ na kĩna mahĩtia. Koguo nĩ andũ anja nĩo moigire kĩ nĩ acindĩte na 8.2 million. Rĩu nĩ mathũka ningĩ. Nĩ tũĩ every time ona ta no korwo nĩ athiĩte every time wathiĩ mũcemanio ĩrĩ athiaga Ngeretha, athiĩ America, athiĩ South Africa. Nĩ atwĩra ndarenda gũthiĩ. Ũkona is nĩ for me nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ gĩkĩro kĩnene mũno gĩa kwaria ũtakuga ũrĩa ũramini. Na nĩ mahĩtia manene mũno. Rĩu
mundu ta professor ni agukwira hinde watuika muthuri mundu eragwo ni guthurania ndeto na guthurania ndeto ni kuga atiriri hindi ciothe ndaikara thi hangiaria ri ndoima hanga hiuria atiri ndoiga atia umuthi ni ndoiga maundu marateithia mundu kana ndoiga maundu ma murimu nigetha ndakorwo ni maurimu hindi wengi ndoka ri ngecurania na ngacaria njira ya gwika atia ya kuruka na riu kinyite miaka 87 ni 77 wi muthuri maita meri matatu ni tondu thi mwana cia 16 ni athuri wi 77 ni muthuri mukuru muno ndagirwo kwaragia maundu tangika kana maundu matangikika uthite kwira andu ati thiko 14 ciathira ni tugathie kumuruta state house ri na ni ndungihota akuna haja riu puzi riu mwacoka wahana thiko ingi 10 I can tell you thiko icio 10 icio roria ni iguthirana utindu gwikika prof wonu waku ni uriku hena sanctions iria kuratuka iratindikiririo ni andu a Kenya kwanza Raila Odinga ndagakigene mabũrũri ma nanja nikio roiga ndarenda gugithie na gakiuga mathina ma bũrũri uyu matangikirwo kana matuithanio ni andu a guku bũrũri-ini thiko 14 ni aheanite ira iratigarite 10 ngwiciria riu muthi itigarite kenda ndanyita riboti ino ya maundu ma na ndanyita ngoretwo ngi-announce na ngiandika muno kana ni wonire kindu ta mweri muhituku I launched a series in Nation Sunday etagwo post truth politics ni danger to our democracy. Last Sunday turare na part 5 koretwo in part 1 2 3 4 and 5 post truth ni kuga atiriri ni tuimire haria hari hauma uhoro wa kwaria na uigiririku kwaria ta muthuri ni tugoka uhoro wa maheni misinformation, right? Lies, misinformation na iria tureta fake news icio ni iratongoria na campaign rate ya guthie kundu ni ya uthie magatheti-ini taru kauga maundu in fact mitandao ona ti gatheti muno mitandao ni nducio iyo ni uturi na wathikiriria ginya andu aria tugikoretwo nao na azimio kana makao mutua kana ne awothe marario horo wa maheni lies misinformation and fake news and I'm saying openly dira henania to ni ugithoma articles ciao magakwira ati Kenya ni ya decline as an influential power in the Horn of Africa ukarigwa atiriri mathomaga ku tutathomaga kai mari undu moy tutoi itondu riu umuthi Kenya ire prepare gutuika chia wa IGAD that cannot be a decline Ruto ni a standing ovation for the first time ugathi ugakora Congo we are factor tutitwa ko factor for the last almost 50 years ugathi Shumari we are at peace with them na turaina na ngui nyingi muno so post truth maheni fake news misinformation iyo niyo ukora nyingi muno ginya those 10 days no part of the fake news ni guthire 10 ikumakia ta mwana no riu ri ndarocio githikiriria rutu akiuga hindi ria gatagati ka campaign idweraga aria tukire azimio atwiraga atiriri munaangalia mimi munaona mimi mtu ya kuibua kura niye ni murona ana kuibua kura uri aikorwo mutiahotire kumutunya thirikari atari nayo ri nginya gitigia makamu wa rais arathondeka thirikari he wiped you clean in National Assembly he wiped you clean in Senate and I'm wiped clean in judiciary judiciary retain its moral standing that impartiality and still irakorwo ni rauta wira in cooperation with the government he wiped you out of civil society andu ta David D aria makoro mari firebloods they are now on Ruto's side arathi uguo rakunina makanitha mothe arakunina arathi uguo ciama ciothe cia athuri ya kung'wa muigaina rego arakunina uguthie State House now tondu strategy ya Ruto ni huthu muno now he has gone to the next constituency no constituency icio the ninite enacio riu athie the final constituency ireratuire ya Raila international community athie kuori right athi international community aramira Raila arenda kugarura thirikari you must do sanctions riu no go necenjia debate ira reciria ni kwirwa rero ndagathie kunyua gacai karia nyua ku na kumuri that's not the point he's missing the point Ruto has a larger strategy
Na strategy is to carry the international community, the African community with him on this. Nigetha akendiru na Raila amundiru gutari mundu uramuikia mugwe. You know, ahurukite. Ni ndirona akirio kahora ta kunyigira akenyigiraga tondu you have been defeated at home. Now the war has gone abroad. Tondu kwa gitwarite ithu tuwetaga Commonwealth moka mahingure servers. No wetaga ciaki. Riu now Ruto has gone there. Riu bato kinyita kundu kuriku. Na president ena power igiri, ena power ya state, nena power ya his soft power. Ya kuhota kumigona areagi. Nukuona wife ya president yari gukwa America. Ureciria giuka gukwa gitugwo ni mutumia wa Ruto. What kind of debates are going on? Hinde twendire guteithia Uhuru ni undu wa ICC. The first thing we started is to ensure that there is a contact between him and Obama. Na maigirana na Obama. It was a long and difficult journey, but it worked. The day it worked, everything was over. Riu muthi Raila strategy ya Ruto tikumwika ati kumugiria thia karia shabashi kana pizza iria leaga. No, that's not the point. The point is wiping him politically from the international community, and it is working. Raila nake ni wega muno tukamenya strategy ya mundu. Raila renda atia. Raila ndu arenda. Ndacenjetie kuma hari ari. It is either nie kana nie gutiri wa gatatu. Na how do you get it? Either udikire ni Chebukati ni washida kana wedikire ni weka atia washida. Iyo ni twitaga civilian coup. Civilian coup ni unyitara ya umetwe foda arehe a million people in the street ahota Ruto nake okena ifaru na idege atweke overwhelmed. Raila a sweep state house. How no do I this is the worst time for Raila. It almost worked in 2007. It almost worked. And it almost worked tikane ati andu mamuhegeire makimuhe power na ihenya. Ucio githira. The strategy tutari turahota kumenya ri. Tondu ya Raila ni civilian coup. Eherie Ruto by force. Ndirakimenya gutwatha atia tondu parliament ndakiri nayo, ndari na senate, ndari na counties. Wathi counties yothe iria powerful. Tondu we counties na counties. Counties iria the powerful kuma Mandera ginya Kiambu, they are in Ruto's hands. How can you do a civilian coup in that kind of an environment? Utagikowe mukigu. Strategy ya tutaramenya ni ya Uhuru. What is he up to? Na tondu Uhuru atikagwo niwe Mugikuyu. He's Mugikuyu number 1. A family yake ni family number 1 ya Gikuyu. What kind of a picture are we painting? Kamugikuyu uria wari muthuri muhoreru. Oye tuhorio ni athuri akahorera ati uthuthuragia maundu ta mundu mugima. Kagwathire atia? What happened? Tondu ndugitikira you cannot agikowe na conscience. Na niwe ukoretwo wehokeirwo bururi uyu for over 10 years. Na before that time nowe na muthegi wa region. Utongoria wa region nowe ukoretwo naguo. Ucokio twike ati you cannot pronounce yourself in a manner andu mekoigwo. Rato mai mwana takio ni na irigi. Andu makaragia magatuhuka maundu mugikuyu akarigwo kaigwathire atia. Riu hau no twina thina ni personally ndina thina wa Mount Kenya. Raila egutura oguo tondu kuma 1967 ne hindi ri kwetekeria githurano ni ri aregire aikio thirikari ni atonya thiini ri ni ri anarega ithe to weso to people's president Uhuru Park ni miguna mage hadi sheki na kiria ri na Uhuru ri wacokire kumuigua ku wa muona go state house miguna ngeigua ni ona gacira ni athie kwina the fear of unknown. No tugiuka the fear of unknown nige tobe tuigue nayo miario ya president na nigetha tuingiririo hau na no tugucokereria ni tondu hena number 3 dona yoka na professor na ratukane fear of unknown tondu tira umwe ne amenyeka eri maramenyeka no hena umwe gitu utaramenyeka arorete muno riko tobe tuigue miario ya president nigetha tucokererie. Inatufaa tushirikiane kama viongozi. Mambo haya mengine ni mambo yamepitwa na wakati. We want to be united, we want to be focused, kwa sababu dunia ingine ile yote
haitungojei. Watu wanapiga hatua ya kwenda mbele. Hatuwezi kuwa tunapanga mambo ya maandamano, wengine wakipanga mambo ya kupiga hatua ya kwenda mbele. Tutabaki nyuma, and we will not do that. Tumekubaliana? Mĩario ya president na akiaria horo wigie maybe kunyitana na ringi muno akiurie matikiambe ma kwamba gukicokania na Odinga niki. Twekire uguo na ni njugite maita maingi. Twaheo ihathiri mwaka wa 63. Ta bururi ri tutieyuririe kiuria Likwanyue eyuririe. Likwanyue mahairwo yathi 1965 niguo tukire prime minister wa Singapore. Na kiuria eyuririe kiuria kimwe na ivukwire horitagwo from third world to first world. Eyuririe atiriri ni ndatuika mutongoria wa bururi uyu. Ndina option igiri iria ndrona. Imwe nduike mundu ria mutongu muno thiini wa thi na andu akoma maikare uria mari kana mathini makiria. Na indo urikane per capita income yao yari hamwe na ya Kenya. Kana ndute wira thondeke bururi uyu tuike ni bururi ni umwe wa maburi maria matongu muno thiini wa thi. Na ni ndongereho. We oire gacira ka keri. Thondeke bururi uyu corruption yake menina, andu makiuragwo, andu makiohwo, andu magithomithio whatever. Miaka 20 igikinya bururi wari uria among maburi maria matongu thiini wa thi. Na kiuma 1990 thwa miaka yo ni gutarana igana. Singapore yari maburi maria matongu thiini wa thi. Kuna kiari ki ari mutongu hamwe na andu ake. Twaiga Kenya ri tutiuririe kiuria kiu aria moirio tongoria. No ngwiciria marumirie gacira ka mbere ati nie ndonge andu angi meke atia maikare uria makwenda guikara. Na nikio rona 2023 hindi andu mareciria guthie outer space kuria kwa mweri magaikare kuo tondu Dubai ri ni ma pointire miaka 3 mithiru ICT minister kamwana kari kana miaka 27 hindi yo na role na kindu kia mbere kiria gekirwo ni kwajia gwiciria uria magathie guthondeka settlement kwa mweri in 100 years. In 100 years. Kuona maktumu akimwa pointire we mwenye ndari muvango-ini ucio no andu ake mari muvango-ini ucio tondu gucio niguo tongoria koro haria kavere andu akamaikara hindi twi mwaka 2023 hindi twi na ngaragu hindi uchumi tuthukite hindi ria mbura yagite kura bururi ugatuika ni ta jangwa. Maundu maria mena bata muno ni kugarura thirikari. Maundu maria mena bata muno ni kurua. Maundu maria mena bata muno ni uratongoria. Maundu maria mena bata muno ni maundu maria uraigua. Taru ndika professor ndiguite social media yothe ire kamwana getagwo Samido. Nigu tura spend time kwaria. Handu hako yoni atiriri. Neta tungika mai ma metro kana tweje nigetha tukurie irio citu. Nigetha miaka 10 gukari tutigakorwo twina mathina na twina guo. Ako ni uhoro wa thitima turariri uhoro wayo kugia goro muno uhoro cio urarathi. Thitima ni gwite irio iguru. Neta tungika riu na kuroimirire maro ndikanironie kuroimirie kuroneka ati makabuni macio matwendagiria thitima maita 10 maoria twagirwo kugura ri tondu ya kabuni citendagiria thitima 40 shillings per unit na yo Kenya Power gatwenderie 22 shillings per unit kuri kurania mendagia nuthu ore maragura na 22 ni goro muno to he maburi maragura ciringi 3 he maburi ta Ethiopia maragura ciringi 6 which means mundu akendia 40 ni gukama ata ina thakame ni gukama na thakame. So turerwo uguo turerwo contract ici mwe ciathirie 2020 itiri cia renewal na no mararihwo umuthi 3 years after ni mutino munene muno tugaikara haha na ithuĩ tugatenderia muno horo cio wa andu guthie gutuhuka tuguru ni Raila agituhuka micamanio-ini maheni tutige kuiga ati let's not go around it. Ni mundu wa maheni agiko wiki 3 ahene thiku 14 hatu ndu wekikire ri akiuga andu athe ciothe mokere ira ni araigire ni ahena thiku 10 ri na andu othe na andu acio othe matigoke ri itikunania either ndamenya uri aroiga kana ni atumete twi ng'ombe tweteri no gutwiga atia no gutukama. When that is happening ngaigua thithi muno
tondu bururi uyu nduguthie na mbere aiko tugutura twitikiriti atongoria akorwa mahaya king'ang'a-ini gutinda magituhurithania makiaragia uhoro wa urumwe na maratuhurithania ni ndirathikithia miario ya president angwishia hii mundu akua hindi wa uda uria professor igaga no he consistency ya kuga bataitu ni tunyitane bataitu ni twake uchumi witu bataitu ni turore andu aria mekite atia mekuria thi ona angikono assume daramin mundu akirshokera undu na muthuri ni agukwira hau ni wakohena kiumiririo tondu the more you think about something the more you act kuringana na uria uroiga Professor tukimereka hana ndeto cia hokoro ikihutio ni muthiriti Alex Mwathi horo wigie maybe thogora wa thitima thogora wa indo no uthiete na mbere na gukiongerereka tutiramenya ona kuri na fee ingi ya known tutiramenya rucio rugakorwo hana atia twotha ukira tuigo mutune 250 na iyo ni rally condition imwe iria Raila Odinga araheanite arugite okro mutikorwa the cost of living okro mutigikurukia the garama ya muturire ni tuguka na nigetha tukorwo tugikionania tutiganire tukorwo tukidemonstrate thaici ni micemanio no ni tukwambiriria horo wige demonstration koguo akagia na basis kana na base ya the cost of living gwicirio Ruto ni eci no nginya akore ciriti horo cio tondu ni amenyaga thirikari irathie kuoya gutiri mundu tamenyaga ni amenyaga ati muthenya uria koya thirikari gutigakona mbeca tondu gutiakiri so ugo ni gwisia ni akibangite na njira ciake iria akadiru na maundu macio mundu rotebangite ni Raila na Azimio yothe including Uhuru Kenyatta matiebangite tondu ni thirikari moyaga na tondu moyaga thirikari matiai na alternative nikio maikara thiku akwe mieri ina matare magia na agenda riu agenda yoka 20 January 23 January 23 niguo mamenya ati cost of living ni high and it was already there tondu mutu bei ya mutu yari onako January 23 noguo mamenya power iguru noguo mamenya maundu macio mothe no riri tikuga ati Ruto athie gitanda gakome tondu revolution ciothe ciukaga from food ni ko ni guthikiririo ndirathikiririo athikiririo hari ari. It doesn't matter what happens. It doesn't matter kana rege kama undu maria mangi mothe. I ensure Kenyans ni maria tondu no weithe wa bururi uriku. Ni weithe wa bururi uyu. Na andu maria Raila ni akaga buri cia kuhita. Iraq. No as long as food ni guthia haicite kana kwi drought kana gutire. Tondu ndina mucii wina mucii thuri gutwo mwathie na mucii. The last thing ungihota kwira andu aku ati ndiri na irio acha ona kabothie kwa muthuri uri ungi ukombe wari ukeraga mutumia ni wamenya irio nda muhete ni gukomba ndakombete no nginya gukorwo na ki na irio na ucio ndukorwo uri wa kwaririria twari horo ya irio cia kuria ciana citu ciothe ni ithiite mathukuru na ni mibango ira tukoretwo nayo ni tukoretwo tugika horo wa ciana ite kuhota kuriha bithi ura iguthie uguo maundu macio ni marathi na mbere mathibitari tuguthio ro uguo tugutire kundu thibitari perfect ona wathi United States kana kuria kungi it's a challenge kindu kiria tungienda kumulika ni maundu meri mbere tutige kwihenia mwathi tugitigira tukiuga ati tugathi ona ithu tugathi kwa mweri ta Singapore na kuria kungi mbere wambi ukorwo na specifics requirements iria wina cio metha-ini mbere ukorwo in the basics cia development na industrialization iguo torogane tuthia kawa gaitu machani maitu makorobia maitu tugathondeka maguta na maria magitukendia me matunda maundu macio tutigeka if we don't have two basic things twikarire handu muthaiga hindi ya thirikari yake paki na andu aria magiathanaga hindi iyo ni ndari muthomi uguo ndetikagirio ngikara hau thikiririe ko hari kaundu mararia gataroka ga comment no ndio ndungindeka kana comment makiuga riu ri wakorwo ni tukuma haria twakinya I can remember very well wakorwo ni tukuma haria twakinya no nginya tuge affordable energy thitima must be affordable na gutwika affordable ti nyamu icio turathi kwaria 44 no we are talking about affordable energy
na it doesn't matter what we do, we must have affordable energy. Niguo thirikari ya Kibaki yambĩrĩirie ũhoro wa atomic energy. Tondũ tutikota gũthiĩ na mbere bũrũri ũyũ na sources cia energy iria twĩna cio. A high level industrialization no tingĩhota, tutikehenie. Tuthiĩ na mbere gũtuĩka service economy, no tugecie tugatuĩka industrialized. Tutari na energy. Wa kerĩ. Na noguo twathire Ethiopia. Tugisign agreement. I remember my wife was the ambassador that time. And I accompanying spouse. And I advised our president nagu. Twathie Addis Ababa. The discussion we had with the Meles Zenawi. Yale oria megutwenderia thitima cheap. Umuthi moyale na northern Kenya, part of Kenya. Iraitwo ni kiria ni thitima cia kuma Ethiopia, the cheapest. Ethiopia Meles Zenawi na kiagiciria horo wa kwenja demu. Icio ciothe irarehe thina. Andu arĩa makiregaga nigetha industrialize, and Ethiopia became the fastest industrialized nation in Africa. Energy is key. Keri ni mai kana ni atia no nginya ukorwo na mai tondu ndungi industrialize tena mai, ndungirimo tena mai, ndungigia na cities ciaku tena mai, ndungiko tena mai. Indo icio igiri na warora haha minyonyo ira twa minyonyo ni mwathi turathie nayo haha ri urahana fertilizer drought icoke yuke, you know. Ruto, wake up. Fertilizer they are drought. Is that the most important urgent thing? The most urgent thing ni irio andu mambe marie tucoke twari horo waki fertilizer. Fertilizer affordable kana affordable is not the issue now. The issue ni irio. Na two, you take a holistic approach to agriculture. Holistic approach to agriculture ni atiriri. It is about irio cito twambe tukuria irio tondu muthungu atutigire uchumi tukuragia indo tutangiria tondu the best of our land is under tea, the best of our land, arable land is under coffee na coffee tutigitwira mwana tumwe riu tukiambiria ukuria indo imwe ta avocado ukona ciana irathie cukuru ci healthy tondu makorofia maria turendia no moire katia iraria gwitu ndikano igwite Murang'a gutire ngui itikaga guoya korwo ci nyoroku na makorofia ito wera thietaga muno. So maundu macio ni mabata muno, energy and water na a comprehensive policy ya agriculture. Na ti agriculture to no tuli ukuragia mahua andu mena ngaragu, ukuragia kahua andu mena ngaragu, ukuragia macani andu mena ngaragu. It is food security. Tutirari horo wa agriculture, turari horo wa food security. Na food security no national security. To no ukagaraira gauti kuria streets on the basis ya food riots. To do raira reda kuya na food riots. So the best thing on the sanctions kuria America ni kuira America marehe irio kuoneka irio cia kurio na andu matigo kwari horo wa irio twari horo wa maundu mangi. Yes. Thagio muno makiria na hena ciugo ciho haha muthuriti mwathi tugicokereria ni menyerete muno kuhuthirwo ni thirikari na igwa professor ni asigweta miario ya mbeca gutiari na kau niko iyo ikwiragwo githaka kia muici ni gukana kaundu ta kau uguo na kiu nikio githaka kiria gikoretwo kihuthirwo muno ni andu aria me thirikari ni mieri 3 thutha wa thirikari gukurwo kio ya wathani na affordable energy ni twari uhoro waguo oko kina kindu kina goro thiini wa bururi cost of production ona tukira gututhie ku indo itie cost of production kana kuriria ndari ya ng'ombe kana ni ngugu kana ni nguruwe kana niki maundu macio matirahotekeka uhoro wigie maguta ni turamenya megoro mena ona tukira go yukiriri na racia na kiria kingi uhoro wigie irio ni turamenya itiragurika ni andu ndi mwega no ndirarire na nigetha tuime Raila kanua ga kwaria professor Toguiga ni toro mundu muhutu urarire thiko igiri ungimwira tuthie state house tugetha kihonia ni akuma na ni agukuma thutha then handu hakwihura githuri ni atia twagirwo ukorwo tugika tugicokereria twambe twikirie nawe no ukorwo gituhe woni waku iguru rigie kwaranira ithio kutukira Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, thini wa Facebook yako ni Maina Kihumo, kwaraniria ni kwendana no tigugitua cira tugicokereria tukorwo tugitiri handereti. Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675